Nĩ ngwatanĩro ya arutani a natharĩ ĩrĩa ĩgomanĩte hamwe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũtetia rĩendekithia rĩa komishoni ya mĩcara rĩa kuga mũrutani wa natharĩ ũrĩa ũrarĩhwo mbeca nini agĩrĩire kũheo ciringi 7,000 gũkũ nake ũrĩa ũrarĩhwo mbeca iria nyingĩ mũno arĩhagwo ciringi 19,000. In the next 10 years to come, 10 or more years, we will not have trainees in the ECD colleges in Kenya. Nobody will be choosing or going for ECD courses because of poor salaries. There is no guaranteed employment. Some of our colleagues are rotting in private schools and also serving as BOM teachers. They are being paid 3,000 shillings in some schools. So we want a proper scheme of service for all ECD teachers in Kenya. Kũringana na ngwatanĩro ĩno rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩrio nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria arutani a natharĩ na njĩra nene amu ona mũcara ũrĩa maramũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkoretwo ũkĩigana kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Mwalimu atalipaje kodi la nyumba? Mwalimu atalipaje mfanyikazi? Mwalimu atafanyaje shopping ya nyumba? Mshahara ya shilingi 7,000 kwa mwalimu na akona watoto wanaenda shuleni, akona mahitaji. Kama chama cha walimu wa chekechea tumekuja hapa kukataa kabisa kata mapendekezo ya SRC. Na kuona nĩ kũrĩ na magavana amwe mambĩrĩirie gũtũma marũa makiuga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyanĩria rĩendekithia rĩrĩ, ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra arutani a natharĩ mahinyĩrĩrio na makĩria kuona atĩ matioririo mawoni mao nĩ komishoni ya SRC mbere ya ĩrekereirie rĩendekithia rĩrĩ. What is amazing is that the union by itself or through the teachers themselves were not party to this exercise. We were not consulted in any way. We are here to challenge the public policy decision for want of public participation and for want of the inclusiveness. We have information that most of our learners and teachers are being sent away from classrooms built for our learners. They are being sent away to go and learn under trees and sit on stones, leaving those classrooms for the junior secondary school learners. Sure. How can that one happen? Ngwatanĩro ĩno yugĩte gũkorwo ĩkĩhũrana na rĩendekithia rĩrĩ nginyagia rĩrĩa kĩhoto kĩa arutani a natharĩ gĩkonekana na marĩhwo mũigana wa mbeca ũrĩa ũratwarana na wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.